kwa mbare ya Marigu na Maitũ no mũmbũi wa mbare ya Iragũ ngacoka Mwangila Maina thayũ, bũrũri witũ thayũ, atumia thayũ, ngetwo ngetĩka Gĩthũngũri sub-county nĩniĩ mũnini wayo Vice, wagĩcoka tũgakiuga atĩa ta gũkĩaria rĩngĩ atumia meho he Mũgĩkũyũ atĩa Kwikini nĩ harĩa Kiambu na ndiramenya ũyũ nĩ wa hau thengio mũthuri tũgacemanagia ha tũkĩrĩra na no atũmwo mahoya ma bũrũri magĩthiĩ kũhoywo nĩ andũ arĩa magĩrĩire atongoretie mĩaka makĩria ma 20 agĩcoka mũthuri ũngĩ tũrahũthĩra gũkũ gwitũ reka magongona tondũ magongona matigathira ma Gĩkũyũ na no mũrameka ona mwana wathiĩ thibitarĩ ũkerũthiĩ na mũciĩ ũkarora kũhana wathiĩ athiũrũrũkaga gũkũ guothe na magongona ma mĩciĩ kwĩna mathĩna agathondeka kwĩna gĩkũgarũrwo nĩ ũndũ ũngĩ gĩkũgarũrwo nĩgetha ũhoro ũyũ ingĩtuga ndagĩarega nĩ ũndũ ũkugagwo na niĩ Ngai akĩrĩ o haitha wa njirũ nĩngwenda tondũ mũnyinyi itanathiĩ na mbere njĩtagwo Samuel Gĩtawa korirwo hakuhĩ mũno na mũciĩ wa mũthuri wa ithe wa mũthuri Mũthiora na nĩ twagĩire ndũgũ na ngĩtuĩka ta ndĩ wa mũciĩ ũyũ kũndũ ũcio gũikara gũkũ na gũikara na famĩlĩ ĩyo ndiũkĩte kũmenya mũthuri ũyũ atĩ nĩ aratuĩkire Kata, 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 unausile. Kata, kata, kati, keki ĩno ya meka. Kata, kata, nĩ hinya wa Ngai. Hũra irũhe nĩ arũmio. Thank you. Nĩ ũndũ mwega. Ithe wa Waimũ nake nĩ akĩrũmia mwendwa wake. Kĩrũmia wa Irimũ nĩ wega. Gũguo ndakĩrũmia nĩ huka. Tukamenya tukere maũndũ maitũ. No mũthamaki kwaria. Agĩkũngũĩra mĩaka 88 na tũrona ta angĩkorwo akĩrĩtie 90 na tũrenda akinyie 100 nĩ tũkenete nĩ kĩmando nĩ wa Kaguĩ mũmbũi wa mbare ya Thũmbĩ na marika mene mawathani nĩ Maina Mwangi nĩ Awa twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ngũngũiyo ya mũthamaki witũ wa Mũthiora agĩkũngũĩra mĩaka 88 ĩrĩa ĩramenyekana na nĩ tũkĩũĩ mĩaka ya Bibilia nĩ 70 bakĩongererwo ĩngĩ 10 rĩu nĩ akinyĩte mĩaka ya kwaria na Ngai direct atekũgerera handũ tondũ mũndũ anakinyia mĩaka ĩyo 88 nĩ aragia na Ngai na makaranĩria tũkaiga hĩndĩ kwagĩa kĩng'ũki no arĩrie Ngai kĩndũ gĩtweherere tũngĩgĩa na maũndũ marĩa tũragia thĩinĩ wa bũrũri no arĩrie Ngai na tũigue mbura ĩngĩaga no atwĩtĩrie mbura tũgakiuga nĩ wega tondũ nĩ ũmwe wa athamaki aitũ a bũrũri arĩa tũĩ ona hĩndĩ ya tene biũ nĩo manyitagĩrĩra rũrĩrĩ na tũrĩ oho o ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ũhoro ũcio wa mĩaka ĩyo yake tũkĩmũria mena arĩa angĩ mahoere bũrũri witũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa tũrona rĩu kĩhinda gĩkĩ maũndũ maing'ũki nĩ tũrona ciana citũ ikĩhĩa nĩ tũrona mĩtino ya bara o mũthenya ikuũ nyingĩ itaramenyeka nginya rũrĩrĩ rũkahana ta rũkũgagaya tũgakĩũria thamaki aitũ eho matũhoere tondũ nĩ twĩ nĩ maragia na Ngai direct maragia nake matekũgereria handũ hangĩ
matuhoere maundu mama matweherere na no turakiuga Gikuyu ni wega tunyitane na aria angi othe tunyitire thirikari itu ri hana tutige kurwa ithu enyewe na nigetha bururi witu hote guthie na mbere. Athuri thai thai thathia Ngai witu thai thai thathia Ngai witu thai. Tugakiuga twita athuri a Gikuyu ni turaigua turi amaku ni kuona njokanirio iria iracokanirio ni atongoria itu aria mararia ruthiomi ruru turaria tukamoria na gitio kinene mahoirwo ni athamaki aitu na ithuĩ twita athuri a kiama andu maiguanaga ni gucokanirira maunanire njung'wa na macokaniria ni mekuona njira tutige kuona bururi witu ruriri rwitu ni ruo rurerwo ni andu aria angi othe makabira 42 kabira imwe itu nio turona maredio-ini maitu mothe tukamiona magatheti-ini tukarigwo niki na no twende ona manyitane mari othe ta nduriri iria ingi ni tuonaga Maathai ma community manyitanaga mari othe magathie kuhoya nginya na atongoria wa makanitha ni tuonaga njuri njeke magithie kuhoya nginya atongoria ao na makenda na makiria guku gwitu ni tukwenda kuo tugie na andu mekwaria undu umwe na aria mekwaria undu umwe ni kiama maragie matekumenana ni tui mathano me kiondo kimwe tiaga gukongorania haria makongorania magaikara thi magakora athuri makamacokaniriria makaria na nigetha andu aya nyinyi matige kuhingicika matige kurigwo kana ni rugongo kana ni itherero na mamenye ni a ruriri na ruriri hindu rugagithira ni mwe ni turuithagia ciana citu twita athuri a kiama o tukigeria kumonia Mugikuyu ari u na ona mwaka uyu ni turaruithia ciana citu cia ihi aria makinyitie miaka ya kurua na tukamaruithia na tumaririe Gikuyu na twamaruithia ni tumetaga mathie thukuru mwaka ucio rumirire tukameta mweri wa kanana tukaria na athuri a Gikuyu makaruta ndegwa tukariania na ciana icio magatwira kiria makorire cukuru ni maundu mariku monire na ni mariku twamerire kwa mbare ya marigu na maitu no mumbui wa mbare ya iragu angacoka Mwakina maina thai bururi witu thai atumia thai getwo getika Githunguri sub county ni munini wayo aicoka tugakiuga atia taguthikiaria ringi atumia nego he Mugikuyu atia kwikini ni haria Kiambu ndiramenyaga uyu ni wa hau redio muthuri tugacemanagia ha tukirira na no atumwo mahoya ma bururi magithie kuhoyo ni andu aria magiriire atongoretie miaka makiri ma 20 agicoka muthuri ugi turahuthira guku gwitu reka magongona tondu magongona matigathira ma Gikuyu na no murameka ona mwana wathie thibitari keruthie na mucio karoya kuhana wathie athiuruka guku guothe na magongona ma micii kwina mathina agathondeka kwina ngikugarurwo ini undu ungi ikugarurwo nigetha uhoro uyu turaiga ngituga thayara na ndu kahana ma ukuga gona ni ngai akiri haida wajiru nigwenda ku tondu munyinyi kana thina mbere jitagwo tha mweri gitawa korirwo hakuhi muno na mucii wa muthuri wa ithe wa muthuri muthiora na ni twagire ndugu na ngituka tadi wa mucii kundu ucio guikara guku na guikara na family yo yukite kumenya muthuri wake ni aratuikire Kata, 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 unausile. Kata, kata, kati, keki ino ya meka. Kata, kata, ni hinya wa Ngai.
Hora irohe ni aromia. Thank you. Yodo mwega. Ithe wa Waimuna